Kwa ihinda rĩa makeria ma mweri ũmwe rĩu mwena wa Kapedo ndũkoretwo ũgĩikarĩka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire mwena ũyũ. Bithomo wa GSU nĩrega kũragwo mwena ũyũ wa Kapedo, Matiang'i akĩhĩta thirikari nĩ kũhĩtana na kũnyita imaramari iria mothe wa kiumia cioragire abithaa ũyũ. Our senior police officer was murdered. There was no conflict. It was a clear case of a premeditated, planned ambush that was targeting our Deputy Director of Operations, the GSU. We have moved our policing resources there, and we are going to increase very stiff resources in that part of the country. I am asking those who know those people who murdered our senior police officer to surrender them. But if they don't want to surrender them, we will still go for them. We will look for them. It doesn't matter how long it's going to take us. And it does not matter what resources we are going to use. We will get them and bring them to justice. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩu aroiga kũrĩ na gĩkundi kĩmwe gĩa ateti kĩranyita itemi harĩ gwakĩrĩrio ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, na nĩo makoretwo makĩheana mbeca kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ici njũru. It is funded, and I want to say this, it is funded. We are in hot pursuit of certain people, including leaders. And I want to assure the country on this particular score, we are going to act very decisively. Akĩaria na atongoria kuma gĩtarũ kĩa North Eastern, Matiang'i ningĩ nĩahete mũkana ceceni imwe cia redio mwena ũyũ, akiuga nĩ irahũthĩka kũhũrithania ndũrĩrĩ itiganĩte. We will soon also begin a very aggressive exercise of disarmament. It is possible actually that in some parts of our country like that one, we have more arms that are in wrong hands, and we will conduct that exercise very aggressively soon. Ndege na ngari cia borithi cia haro nĩ ciambĩte hema mwena ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wacokereria. Akĩaria ciĩgiĩ kũhotoma kwa ũgitĩri mwena wa North Eastern kũrĩa kũrotwĩka itoi cia Al-Shabaab nĩ irĩkĩtie kwĩyenjera mwena ũyũ, Matiang'i oigire no nginyagia atongoria maunĩre kanua ithege makĩaria ndeto ikonainie na ũgitĩri. I want to plead with my brothers and sisters who are standing behind me and those of our colleagues in the political practice that we have a country to manage. We have a people to lead. Thengia wa Al-Shabaab ngai hamwe no icũngagĩrĩrio nĩ haro ya maĩ na nyeki cia mahiũ ũndũ ũmwe na ngucanio cia mĩhaka, na atongoria nĩ maiguithanĩtie ũrĩa megũcinina. This conflict, the killings need to stop. We are neighbors and we have been neighbors forever and we will continue to be neighbors. Directives were given to ensure that the border, which is already known, should be respected and a grazing arrangement be made so that people respect one another, people live as neighbors together. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.